gugutungatira. Igongona-inĩ rĩa harambĩ ya gwaka kanitha wa ACK Kĩbũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ nĩkuo munini wa chairman wa Jubilee Kirinyaga Muriithi wa Kang'ara aroire mweke wa gũthingata atongoria a kaunti ya Kirinyaga manyitanire niguo ũthii wa na mbere woneke. Development in Kirinyaga, we cannot get development without unity. Unity is paramount. Muriithi ararutire mĩario yo mbere ya ngavana wa Kirinyaga Anne Waiguru, munini wa ngavana Peter Ndambiri na mũmbunge wa Gĩcũgũ Gĩcimo Gĩthĩnji. Tutikwenda mundu akaruma miji. Mutapoti miji excellency mena deputy governor na tutikwenda tukona bara ona deputy governor ni muna makirwana miji. Muboere atongoria a Kirinyaga. Twina ma MPs, twina women rep, twina senator, twina MCAs. Mwokira nundu kirekaniro kiugite tukaboera ke atongoria. Koguo na kuguko county ni turugire turenda kunyitana na ngavana witu na atongoria aria angi monde mwathurire nigetha twake county itu ya Kirinyaga ithi na mbere. Munini wa ngavana akiuga marambite kurugamia mibango ya gutwarithia na mbere tabarira tondu maretereire uthurimi wa mathabu ma thirikari hituku. Even the projects iria ciekitwo na baria ni turugire tutiguthie na mbere nacio until tuveo an audit report. Na audit report ni rokire ya kuga ati between the year 2016-2017 financial year kwina gap, there is a deficit ekerirwo ni the former regime mutimoi 1.6 billion itironeka. Gavana Waiguru ni ariga kuga ati ni hari bata kigina kiu guthurimwo thutha wa kwirikana kuri mbeca itaramenyekana kuri iri. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wanjiku wa Kimani. Na tondũ tumaba mũtindĩri